Mwiroleri wa Kameme TV. Dina mahnuona gikoro gikena umudhi. Kwa tuna mudhenya mwega ni kumenyati nima ni murioku. Na mehia maitumothe ni matigia kulia. Kwa kinyo na haha, di mudu talinarihia ona likuliria. Namu ni marihire kulia matuini. No haha, tihoro wigi mehia. Ino, ningudu na Uikaro na mushini. Kameme TV na haha umudhi. Nike guire dhade nishiku mira. Uga thadi ni shiku mira niki umuthi tuwali horo wigi Ugai wa Migunda. Dina madogo guo matu maiganona ni makoro makirona kulia television hili. Nika za tumenye ulea tuwagi ukugaya wadho ugeti atia na uduile witu ugeti atia uhoro wigi Ugai. No itana kuira ni a dina odhine wa studio eke tuwaje tuigwe maoni manyu tuwali atuliketie kumogania. Migunda li jaga ya guo norei hihana. Natumia matia heo Migunda. Kuu mutumia kaga muthuriwe muthitu ahika kaga kuria ekate no ruo muthiri katiba yokari iraigire nginya muthitu niekuga niekugaya riu muthuri ndagitaga ihe ciake tondu muno magayagira ihe agagici gaira mugunda wake kuringana uria magiciaritwo marumanireire wabere kihanga riahete mugunda Kehangan ni mai fala, nanti mutumia mohiku. Wakanani wamrudi, nakanani wamrudi ni agaire muda. Ni no gaire, mana aku amili tu muda, orang jaga ira kemana? Muda itu tali mohiku hanya upaya tika kuhau, ku mutiari ala koragu, ni kui kara, kadai dia kara ku akan banyak kuli agai kara. Ni jaga jaga muda mana ni? Siapa siapa sahaja tu dike si gaira muda. Tolong ini awam tu kau itu tu tiada ke tiada orang aku gaira siapa sih dia tu mukul. Zue naik muanas itu, I muanas itu ni siapa hiruah mukul dah monene. Noni ni dah hiruah mukul dan aku papa uye tiada rele. Ginya niye orang korea hikete. Ikeka aku gaira siapa sih aku. Ni orang awam itu ni rona ni mana orang hutia hari agoro tu do mukul dah. Ni hatu kau tu kerja sih itu. Ni hatu aku kaki mama gitu. Natua huruka noho tutuarawa. Nikugati oko onure kwa kila dira uga. Nituigiza na giarudhi omi ni uwe fata wa Migunda halimu uwe kuyo. Umuthi reketumulike horo wa Ugai wa Migunda. Na nijui ni direti ekoleto ikione. Iki ushiri ya maoni maigimono. Na nikiodeha nigeza ninawe na taramu. Tuko tukimenya togio kuwa ya Migunda atia. Kana mafafai waitu maga ya Migunda atia. Zini wa studio dina mudo witu ihuga wa ajeri. Kwa mutugo, demu itaga mwalimu ni maria ana food dhia. Mwalimu, magaidhia? Dako idhia mwero leli. Na gwira Uikaro hau Uikaro ete, turunga igere ikonie Migunda. Nima, ushio ni mwalimu, ni igimuita. No, kwa mutugo, etago ihugo wajeli. Mukiro leo ginaguo dena jomo mwalimi. Ni wakiribitu. Mwende nyo omuthi, ehaha, uruga mehoro uye wadho. Afaito, tugeidhia, tuwira kule umete. Mwriaga ya ero leli ya Kameme. Niki kano gya kokoro gukumuthenya wa muthi ni ndi wakiri ndutawira guko Nairobi na witumucie ni kundu gwetago dia Kirinyaga county ya Kirinyaga tukunyitanira muthenya wa muthi nigetha tumenye watho uria ugiite kuringana na uhoro wa kugaya Migunda niwe gafio ona kiria tureda tondu direct no nini nawe reke turorane turikanire nie nawe mwiroli athome na ithwe Mwalimu, na Kenya jina kiulia kiega, odoide witu, owe kuyo, Migunda ya gaya gwate. Ikuyo kithi ya gaya Migunda, kia gaya gaya ngudu. Na leu ngudu ya kini. Tashokira haulegi, ati ikuyo kithi ya gaya kini? Migunda. Kia gaya? Ngudu. Tunagelio tika nusio. Ngudu, nukuru hena, idhaka kinene, itali kirime. Kuguwayo vere, yone ngudu. No hale hale mele, niho Migunda. Wato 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 wana. Hale hale mele, niho Migunda. No kukogiri, kwena mete, kwena ke, kwena ke. No ekinye to kumahaga ekinya, oro wale. Isi yone ngudu, siyakua. No Migunda li, umudu namo. Migunda hale hale. Hale hale, hadaka, boso, doma yake, na uruyoro wagwasi hale hale kagiri. Dina mahmuiro li, ginyari unuwa ina mafuku koro githa wama. Todo isi. Tini yake yake hatangu kuna geria, hafa hito wado na guli, ukoroto kiyugati horo au gai wa Migunda kana ngudo. Kiria mudo wake corona kio, kwenye inoa Migunda wake, wado ni ukete yokauga, ungitoa kutigira adwaria marehoka kuwa ya indosiyaku,
wagirwo ni kuiganania andu othe either ni airetu kana ni anake gutiramakania gutiratuthukania either ni muiretu kana mwanake ni undu kuma watho ria wokire watho wa katiba itu constitution ya Kenya kuma 2010 andu othe ni maigananirio na ndwagirwo ni gututhukania either ni muiretu kana mwanake uge either ni ukugaira airetu kana ni ukugaira anake othe wagirwo ni kumaiganania kiwatho mwiroriri gwire ndereti ino ni hiyo tona ndumiri ona itoi ndaheana namba dai ndumiri ni cyagire guka gwire umuthe ndumiri ni igire imwe imwe inyanya igire no utwire uri ukwenda kana kiyukirie guko kiuriye giaku kigiye ngundu na ota mutugo gwiraga haha tukundu kiaria ni nawe kugo ona thutho wa ndereti ino no ukaragwo kiaria na ni thini wa njuguna nganga Facebook na njuguna nganga Twitter kana Kameme TV Kenya Facebook na kana Kameme TV Kenya thini wa Twitter mwalimu ndio kana uhoro wa Twitter Nyango menya. Icho ndo kumenya. Tukari horo igie Migunda. Rudara ujire mutaratara wa muthuri wa Mugikuyu akigaya ngundu yake. Uriekaga na kiria roraga. Nego kwira muthuri Mugikuyu uria ekaga. Tondu watho wa Gikuyu ni Migunda ugayo na kiri cita githaku. Mugikuyu ari na atumia tatu ana kana tano. No riri agaga Migunda na githaku. Tondu riri edukigwa mudu ari kugura gukireke umire nyina nima nima mudu kugura gukireke umire nyina koguo ri ugu kura tuika tuika yona ihiri na ire tuya kone me ukiheo ri kwewe na ihiri athatu na kwewe na ihiri igiri na kwewe na kimwe na kuri utari ona kuri utari mwana andu acio the ri ma ogagirwo na gethaku one kuga okoro ndina atumia atano ee da dika to kuiganania ngundu ino no ya tugithima thiku ici njuge ikemwe ehumite ntumite uguo ikeno imweri ngumigania maita matano gutako makania no itakwenda kumenyakana ni mutumio uri kuina anake igana na mugure ruhegwa nake ikuine acha uhegwa muthuri hega ihe ciake tondu ari hena ke ri heho ndukwenda kundu arani ndiroka ho muthuri hega ihe ciake Kendo tuhutaria na njira nini. Ndina mahena mwirori ukunjuria githaku niki. Githaku ni mutumia. Icio. Tondu gutire nyumba itari githaku kiayo. Na mucio cio othe ni wa muthuri uriku. Ucio. Koguo uri atonyaga guku nabuo gutonyaku. Kuria. Uguo uri atonyaga kwa ngeci. Nabuo gutonyaka atonyaka wa mbui. Haha uga atiriri. Ati mundu aguragwo kiria kiagurirwo nyina. Tondu riu ri nyi ndahetwo mugunda ni baba ni gutoruga kwina migunda ya ithaka. Koguo ndagairwo na githaka koguo ni wa gutiganira kiria kiagairwo kiria ndagairwo maitu na ni tugaga atia mundu aria muringa wa nyina wathira akue koguo ri niki giratuma wende kuria wa maitu mundu ariaga wa nyina wathira akue ya nduthi kuria wene ukiria ati bwana wakiri ucio ni unduire witu ata Mugikuyu twire riu kuringana nawe watho kana ti kuringana watho mutaratara wa Ugai wa Migunda kana maundu maria maroragwo hindi no Migunda iragayo niki ko kiroro na mutaratara ukurumagirwo hena maundu meri Migunda no Ugayo tuge mwene uria register andikito Migunda ini ucio ni arikia kuhuruka tuge ithe wa mucie ni ahuruka koguo agatiga mutumia wake na gatiga ciana ciake kaundu takau kangikika andu mathiaga magathitanga gikuo niguo ki na ki watho witagwo succession guthitanga gikuo ugathi igotine ukauga mundu fulani ni ararikire kuhuruka na ni aratigire kindu giki na giki tuge ni aratigire Migunda ika ithano wako ni atiga Migunda ika ithano andu aria matigo hau andu aria mara andu aria ara si, a family yake ni mori umbe guka makiroro na kulingana na watho he watho witagwo succession act chapter 160 mwatho ma Kenya yukage kauga atia riria mundu arike kuhuruka andu aria mara survivele kana maratigiro ni mundu uri arike gukua mathiaga magataro ta o mundu na mundu na uri ongi wakoro ni mutumia atigo mucini ucio na ciana ile ci atigo mucini ucio othe magataranirio hamwe ta units o ne kuga ati muthuri wa muci ehera mutumia kimwana na kimwana na kaire tukarari mucio ucio magutoro othe maiganaine othe ni uhoro wa ma othe magatoro ta maiganaine magathi igotine magataranirio na kiria giatigo makaganio kuligano ria kiganaine makaganio maiganaine gute gututhukania kana either kuhe mundu umwe kindu kinene kana kiria kingi ona hagikohe na atumia eri kana atatu othe magataranirio othe na kiria giatigo makaganio maiganaine
atangi korwo no metikanirie undu ngitigwo ria wathugite andu no mathigotine nguhe example mundu mwauge onakorwo watho ni uranjitikiria ngai kindu giki ni ndatigira muru wa maitu kana ndatigira mwari wa maitu kana ndatigira nyina witu no ki watho magiyo ni kuigananio othe na ni kwenda no ngwete uria katiba yugite na muno muno katiba chapter ya keri gisunje gya keri mwari wa keri ugaga atia ati mawatho ma kiunduire kana o watho uriku ungi ungithie uhingicane na uria katiba yugite watho ucio ni watuika utina utingikona ndu na hinya ni wanino reke tutathi hara ihunguri okire kumugoka kinjokeria thutha twakoto gikunda mai no ngae mugunda kuria hikanetie ndu atushokerie ni gushokeria macio thutha kahinda tari sho nguria ndereti no ni hio twari horo wa ugai wa migunda reke tugude oh tuita ni gogishokeria macio thina be na kunyandika ndumiriri ni ngwendete na nikio twi haha Mwiroleri, ngeguire maundu ni mekika ukuthini wa studio na thande ciho tiga ki uguritie kana no ngure kuria hikanetie kuri maundu maraumira guku ndaigua walimu akiuria ati kana mutumia no agaido ciake macio nduko tukihutiria baba ni gukuritie kuria hikanetie ri no thie ngagairo kana baba itu mwena ucio acio ni mwena wothoni angijitanjire mwanake ni ndirenda kugaira mugunda haha ri jagio ni wikati ya kanani watho ugite ati mwana ucio watho ugite kiria unakio ndigikona kindu giakwa tuge ni uturakiroro horo wa mugunda horo wa migunda ndigiwa ninguga ya mugunda wako na no heo mundu uria ndingienda no giheana kindu kiria ndiraheana no nginya ngoro ni ndireciria family yakwa onayo ndina ciana ndina mutumia acio athe no nginya meciria kwoguo mangioka mauge tuge ndarikia kuhuruka na ndaugite mugunda wako ndahe mundu fulani ndahe mundu uria hikitie mwiritu wako no namo maybe kana kwangirekano ngoro family yako nayo ni yaregana no uhoro ucio no mohote kuhinga uhoro uria nyandikite wiruini ingikoro no nyonanie either ndiandikire wiru ngimenya uria ndandikaga ndiamenyaga ciana ciakwa ndiamenyaga indo ciakwa wega kana maybe mwiciriri wakwa utiari mwega kuonania ringi hakiri ciakwa ndieciragia uria kwagiriire ona kiuri kiria ndenda ujokerie ni kana sha wina meciria mega ni uramenya kiria ureka ni hikitie mwiritu waku uge ni ukungaira mugunda watho ni witikiranitie na uhoro ucio watho tiregete na muno muno ungiandika ati ni wandika will uikorwo wiru waku ni kurugamio ki watho ni undu wiru ona wandika will no nginya thigotine haya ya thigotine ungikorwo wiru ingiona ndwari na mahitia ukiandika will kiria waheanite igotine riko ni rikurumira ni gucoka ndo ni urahia hia ni tondu ndegu atiriri kugu urahe uri urahe wiu ko tori ni jokire hadira ili mutugo wa ukuyu drahe to do aliri ni dathire kuria na ngihikania ko uno na mutumia ri ndire ko ni ko hikania wa hikanithie ko no guo no guranaga to ke atiriri ati kuria wathie ri dugaga ndungiria nguku no ri ki ndungiria nguku no ri tikashwi ni guo itigo iko kiwo kero ndukare nguku no ri ki na gashwi mutumia wa mukura reke ketia wagoro ni thogwe gikethia agaciare mugunda nagu ni uciaraga ni ma ni uciaraga nikirona ndume na mathina maingi makajito ni mathina tondu athiete ku ahiketie mundu angigora mugunda dagikoine etaguo ku ucio wa mwenderia mwitaga muthoni wa negu mwirali negu waringithania mugunda na mutumia tondu othe ni maciaraga na mutugoine wa gikuyu ndungigora ile twiri kuma nyumba imwe mwarimu okorwo ni ndirakunyita urageria kunjira ati ona ingithie haria riu tiga kuheo ona ingithie na mbeca ciakwa ugure ngore baba wao ni arendia mugunda ndingiugura ndungiugura na kungituika ni ukugura kungikinya ugikuini ni watu ni wathiaga uguo mugunda ucio ndwagigukwo we ugiikara kuu tondu ugwika atia ugucoka uguo
urekana mugikoro tondu ari na mawatho make ugukorwo githira na kahika ri umutwite muthondiguo ko tondu kurana kwa bare kahiga ko gake ga keri kurana kwa bare yao ya ngania geta gwatia bareyo bareyo koguo ri ugutucokio uriku ucio mwende tondu ukagaya umuhe handu hau ndagwa thotregete ni undu wa gitumi giki eh ni ndaigua tukiro mundu mugie gage muoyo no ngigaya wi muoyo ni kuga atia kindu kiria giako ndiramenya ni giakwa no njigio na gikuthie kwa ndu awendi mwega giguthie no he ni uguigua mundu ni agaira mugunda wage kanitha akaandika will akauga mugunda ndina eka 10 no ike mu ndahe kanitha kana ndahe sukuru wako mugunda-ini wakwa oguo kaundu kau kangitikirika ati no wigae na uge wahe mugunda waku mundu fulani noguo ungigaya ona uge ni wahe mundu uria hiketie mwiritu waku mugunda kiria gikuroro muno kiwatho ni kana wiru uria wandikite ya kuga indo icio ciaku ni andikirwo uria kwagirwo kiwatho ni undu kwandika will naguo he makinya maria magio ni kurumiriro kiwatho uikuro ni wandikire will no kirumira makinya ma kiwatho kire yawa heanire igoti nireko rumirira mwarimu ginya araregana na riri ginya kugura na besa ciako atigeigua fafa ida mutumia kwa ni aredia mugunda ndingiugura watho ni urika undu wothe karegete kareganite mauta maya watho ukaga haria watho rokira ngucoko haria ngugwetete gicunje gia keri muraini wa keri kamuraini ga keri kanini ga constitution kana katiba ya Kenya ikauga mawatho make unduire kana ona watho uriku ungiuka uhingisane na katiba watho ucio ni wanino hinya katiba ni wekurugama katiba ni wekurugama atia utanokira hau mwalimu degerekia point hiyo ni kuga atirire wathi waikuruka hanini he mawatho he na chapter yandikito nayo katiba ini uhoro wa migunda ne kauga atia o mundu wothe ena right kana ena kihoto gya kugia mugunda kana kunyitira mugunda handu hothe bururini uyu koguo ungiheo mugunda na ni waheo mugunda uria kwagireire ndungiuka wirwo ati kiunduire uhoro ucio titikirite katiba ni yarugamira Kenya bedu ikati ya watho na unduire ni no ndugamire hara ihuthome koguo mwalimu ndeka kuga atiriri ni tuthoma ni jukwire wa gweto uhoro wa kuhikania no hikanirie na mutugo turekaga kwa thie ithe uthie jukira unga kwao uhikika wa kanitha ine kana kana kwa attorney general munene wa watho na riri nyonaga na kuga atiriri ni mahikanirie na mutugo wa unduire niguo kihiko kia unduire hau no urekana naho hau ndingiregana naho ni ndu ukiregana naho ri ungitua kurora watho wa Kenya ni urathi ukamenya ati no hikani na njira nyingi no hikani na unduire no hikani ge kanitha na no hikani kwa watu ni general kiria gikuroro ni ati watho si wa unduire ungithi uhingisane na katiba niki gikurugama ni unduire kana ni katiba tikio dai na thuri haria turagethaka hau no hotroka tukauga atiri reke njuri hau ahuti horo wa kihiko na andoria ni undu wa maundu ingi benda kumenya ni mawatho ugite ati wahikania na mundu mieri itandatu mwita muthuri na mutumia watho ni umutamburite ta muthuri na mutumia ni gutamburo ona tonginya reke tuge tonginya uso ukorwo ti ni utwarite ruracio nigetha utuike uikarania no uikarania na mundu no utuike ni mutumia waku reke tutigatetelithie icio ngoro cia hota kuhauka haha uguo tugithie na mbere reke tugae indo cia mutumia thiku ici mwarimu ni rona atumia ni mahotete kuiyukiriria na kiria mareta ni kuiyikira hinya makoro makigia besa ciao makoro makigura migunda yao makoro makika maundu mao manene indo cia mutumia uyu ri na ndahikire ri cigucoka ciga yote kana indo cia mutumia cia gukwa yote gwenda ukura indo cia mutumia tondu ena ciake ekugaira au mukugaira mwana wake kana gaire uria ekwenda njoke njuke hala tu mahala thutha ati kwi mutumia wahikagio na akaga mwana ona umwe Hauni hega muno ane gukaga hau akaga mwana ono mwe na muthurie kundu kuriku ekundu ku mutumio cio ni etekagio kana ku ni agichokirio kwao ni athiaga we akahikania tutana hutiria direct yo tondu ni njwe ni hiyo ri eketo jina mukira wa watho dada kiuria gitu ni riri ndi muthuri kana ruge ndi ugua mwanake ni hikanetie mwaka wa mbere tukageria hatiri mwaka wa keri tugathii kwi marigitari tukerwo riu haha ri hena thina uyu ri ndangigia mwana kaigiri tukora ni ngahikia ungi yes
na gwajia ndereti ucio mukira ucio ngi ngahiki ungi uyu ngiri agoka akanjia rira ciana riha ngahuruka ri uyu tari na mwana ni ngumugaira kindu ngucoko hari ngugite uhoro wa watho wa kugaya indo wathi guthitanga gikuo andu acio the other two either ni wabiri na mutumia wa mbere mutumia wa keri na ciana ciake othe mokaga magatukaniro makaroro ta kindu kirugamiti ukamatara ukaguga maybe gitumi unatumia ri na ciana ithatu othe magatuika andu igana ado atano haya ni wega ado asio atano me kugani kire unakio ni wega ni ndani ya horo cio reke njurie kiuria kimwe ibwa na wakiri watho ni wetikiritie mutumia ahikie mutumia e kanasha e tote kiko kigite tikirite ni ndani ka dahikia mutumia no ahikirie mutumia kiwatho ucio kugutire kiwatho katiba itetikiritie horo cio mwalimu na njira nguhi ni ndo mathani maratonya tuhuterie horo mutumiro sio ni atuka ndare mwana kana ni muiritu we muci ni ndare mwana watho wa mugiku ni amwitikiragia athie acharie muiritu uge aoke amuciarire ciana na mwana ore gutua aritua kwao akona ngia ciarire chege guku uoka mwana wako wabere egutua chege nake ucio ngia kugia amutue kwao nigetha mugundo wa mutumia uyu indo ici ngundo ciiga mutigira handu hariku mwari mwoga mutumia no hikia mutumia ugikuinwa na mutugo ucio no ngiro ndirondete hindi ngigathitini tondu guko ni kuhitha tuhithaga haha ikamba ni meka guguo ona guko no tweka guguo akako ukamugira nigetha kiza kugia gitikane kiatia gitikano rire nigetha ahote kugaya mugunda ni okaka hikia mundu nigetha muciarire amuciarire ciana tondu ciana icio kubakatia nicio kugatigira mugunda na airu ake maiko mariega muno ina mamuyo kina mamunyite wego cio tare mwana ni athiyaga akanengera tondu ni angege twire ni angege twire chege ni kwaga agire koguo mugunda wake wothe ri atigagira chege wa wangari maundu maya mothe no ndereti ria ya kugaya mugunda twerekeirie he ni kuhiuhire reke tugie na kiugo kia mucoku makuri o mundu wanyu reke jaji na bwana wakiri ni wega muno kiria twagirwo ni kurora thini wa mikarire itu ni ura wathorauga na ni hakinyete handu hagakorwa ati ni urakora he andu marahinyiririo muno muno na muno muno ni airetu wathie athuri makigaya migunda yao magatara ati ciana iria mareciria uhoro wa cikugaira no ciana cianake no ningi uga mwiciririe ni ati ciana ciritu ni hikite na ni guthiegie mugunda no ni tuya andu ni matiganaga mundu agacoka mucii naso kamusi yakora andu aria akora matigiro migunda ni ithe wao amurwanyina matirenda kumuhe handu angeikara ugakora muiritu ni aratuika ni arahinyiririka muno ni ekwaga gwa guikara ni undu gwiciria ati no nginya hika kana no age kuhika no age kuhika kana hike kundu utena mugunda mundu to ciagiyo ni gwika ati nikio wathoroka ukauga ati andu othe ni maigananio kiwatho wakora ni kugaya indo cia ciari yao makaigananio kiwatho hatikae mundu eguthuthukanio kuhe gutueke ni anake mararoro muno airitu makariganira hau no makoma makiona thina muno reke tuigire mwana wa uire ne kucoka naguo undu irio rohana ati gutire mwana utareithe uwe thirikari ruguo ni mwitiketi uguo gutire mwana utareithe nake mwana ucio watuika wa muiritu ucio wa mwari wa maitu mwana ucio ni wa mamawe ona gikwa hiariruo kundu kuu ni wa mamawe mugikuu ni ekirite horo ucio mukonde tondu na nukamuguranira na no wathire kuhoya irua ni mama we koguo mwana ucio ni wa mama we tiga ni ukoro kuiroka riu ri mama we ni wagirwo kuona maundu mariku macio na ndangimuikia nja tondu mwana ucio ni wake tukirikiria tuga githaku kiheo gitio githaku ni kiheo gitio tondu ria ni kwagagire mwana na tikwenda gwake koguo mugundere kiogaiwo na githaku mwiroreri yo yuma jumatatu kana muthenya wa mwambiririo tukigaya migunda araigua maundu maria maraumira ho ati kuringana na undeire wa mugikuyu mutumia no aike mutumia ni undu wa hali ya ha ugai wa migunda wakiria karega na uhoro ucio akuga watho ndwitikanitie na uhoro ucio nie njuguna wangaga ndiri migunda ya kugaya ndiu uhoro wa ithaku wega nikio ngoragwo na njamba hurani tukiaria uhoro wa maundu megi migunda nginyagia muthenya wa rucio gia na thayu rucio ntucemanie ithao tariri mitambo-ini na hurani ya Kameme TV ndukorwo tukiaria maundu megi Uikaro Ngai njega.